Nishukuru, God bless you too. Aya, rĩu kuma ũguo nĩ ũgũkora manasi mangĩ me mwena ũcio nĩ megũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Njanjo no ĩrathiĩ na mbere na no tũgũgĩthiĩ oro na mbere wega. Rĩu twetereire nũngari, he mũndũ njetereire ũngĩ ũmwe nĩguo tũrĩkie, githĩ tiguo? Aya, ah, ndehera mũndũ ũngĩ ũmwe nĩguo tũrĩkie. Okay. Bas na ngona message cianyu igĩũka na njĩra nene mũno na Eunice nĩ ndo eh, Eunice nĩ ndona message yaku na nĩ tũkũhota tũkũrora tũngĩgũteithia na mũthomi nĩ twamũrĩhĩire thukuru kana ciarĩhĩtwo cia twakinyirie. Ĩyo nĩ ngũrora. Eh? Rĩu ĩ nake na, ĩ, na Shiro. Aracokire. Shiro no nĩ twatindĩkangĩte. Nĩ tiguo? Alright, okorwo nĩ tũgũbatara nĩ ndorera cia mũthomi ĩ, tũmenye nĩ atĩa. Akorwo hena ũndũ tũgũbatara gwĩka rĩ, nĩ tũkũmahe namba tũrĩhe mbeca icio. Rĩu rĩ, mwena ũrĩa twĩna mwarĩ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, karibu gũkũ kwa njanjo. Nĩguo. Ĩĩ. Na njuge ũkĩrĩ smart. Thengiũ. Akorwo nĩ marĩ marakwĩra nũngari nĩ makwĩtie? Ĩĩ nĩ manjĩrĩte. Oh, kairĩtu gaka nĩ gagũkwĩrĩte. Nĩ kanjĩra ka kairĩtu gakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, we ũratũthikĩrĩria ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũneana ing'otore njega nĩ ndona karĩ kũhata ũrahata thaa ici. Aya, ndĩrenda ĩke cikare oro ũguo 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 ũguo. Ndĩrenda tu ngũririkanie ithaa rĩrĩ niĩ ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore ciaku na twatigia o ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ithano ũkorwo webanga tondũ ndĩrenda gũka kũneana ing'otore. Yes, paybill number ndĩrenda rĩu ũhũthĩre ing'otore tondũ just imagine mũtũrĩre waku ũcenjie na biacara mwaka mwerũ. Njenga 300,000 wanjĩrire ũngĩka atĩa nacio ũngĩneo? Nĩ ũraiguĩka na ndĩragĩkĩra microphone on. Icio cina icio cikĩna gaburoti. Cina buroti. Ĩni na kũrĩa matu kũrakendio wega mũno ona Okay. gũkũ kĩrĩa Juja Farm. Ĩĩ. Juja Farm ndũngĩona ya matatũ no ũigire deposit ũrĩhage oro Ũrĩ kahora. ĩndĩ tugo ndaiga rĩu. Ĩĩ. Alright, ũcio angĩenda buroti. Mũthoni ũngĩka atĩa na ciringi 300,000? Ngwĩciria gaburoti thaa ici nĩko karathonga. Ĩĩ. Alright. Oh, haya. Rĩu we ũratwĩrorera TV ya Kameme we are on. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega na tũtiriganagĩrwo nĩ kwĩra Ngai witũ akũrathime. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa screen. Asanti, asanti sana. Rĩu nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na ndoiga atĩ ing'otore ũrĩa tũgwĩka. Very simple. Karibu sana. Rĩu niĩ ngĩcokereria tũkĩrĩkanie na madam ũyũ ndĩroka gũkũnengera mbeca ciaku mũrĩ andũ aigana? Andũ atatũ no andũ ana tũthiĩ tũrĩkĩtie oro ũguo. Alright, rĩu paybill number ndĩragũtigĩra 60 55 66 ta mĩandĩke 60 55 66 account name Kameme amount 100. Rĩu ũthikĩrĩrie rĩu rĩtwa rĩaku ngĩrĩthoma. Ĩĩ we ing'otore igĩũka thĩinĩ wa thimũ yaku na cigũkorwo ciũkĩte thimũ yaku thimũ-inĩ yaku. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Paybill number nĩ weyo. Tũcoke mwena ũrĩa Njega garũra nyamũ ĩno tondũ ngwĩciria Charo nĩ athiĩ. Twĩna madam e sawa ũcio e sawa hau egũikarĩte. Ndĩrenda madam ũndirikanie marĩtwa maku nĩguo tũthiĩ oro na mbere na ũnjĩre waiga wĩtagwo ũ? Joyce Nduta Mũbea. Joyce Nduta Mũbea. Ĩĩ. Ĩĩ kuma itũra rĩa Mang'u Gatũkũyũ. Mang'u Gatũkũyũ. Haiya. Kũ? Ndĩ wa hau hau Mang'u hau wa Mũsafiri. Ona Mũbea Mũbea wĩtagwo Mũbea nja wa wa Njamari nĩ nĩ mbarĩ citũ. Atĩ waiga wĩtagwo ũ? Joyce Nduta Mũbea. Joyce Nduta Mũbea. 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 We umĩte itũra rĩtagwo Kĩraĩ kana? Maũngĩ Kĩraĩ. Kĩraĩ. Bara nĩ ĩrekĩrirwo rami? Ĩĩ nĩ njĩkĩre rami. Rĩu ĩtigĩtio hau, ngwĩciria ĩtigĩtio hanini kumĩrana. Haha Kĩraĩ hena rami? Henayo biũ, ĩthiĩte biũ. Nginya na kũu kwa Alright. ndume na kũu mbere biũ. Aya. Koguo rĩu mũrĩgeragĩra ĩyo na nĩ njũĩ nĩ hekũgĩa matatũ irĩgeraga ĩyo. Mwaka Ndĩrenda tondũ arĩkia mwĩrire na mathiĩ nake Mombatha ĩ. Ethe nyũmba kũu akombore amũigĩre wĩra amwandĩke kamũira rĩu akĩ graduate akĩonete mahinda makĩrĩa ma kĩwĩra. Na magĩthiĩ nake Mombatha thikũ 3, magĩcoka magĩcoka. No magĩthiĩ Mombatha rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩaigĩte ndikerwo, nake nderanĩte kwa atĩ ndĩrenda kũheana kĩroto gĩake. Mũirĩtu waku? Ĩhĩ, cousin yakwa. No mũirĩtu nĩakĩnjĩrire, na ningĩ kĩona ũrĩa andũ mũndũ enda gũtinda akĩra maũndũ make, nĩgega kĩroto nĩgĩtĩragio. Mũirĩtu ũyũ rĩu mathiĩte nake? Enda kĩroto gĩake kĩarĩ gĩa gwĩka atĩa? Athire gĩkomba agĩetha nyũmba kũrĩa Mombatha, na agĩtiga atĩ arĩha deposit. Rĩu mathiĩte na mũirĩtu wakwa kũu Mombatha, nĩgetha rĩu athiĩ atĩ amũigĩre wĩra kũu, amwandĩke, amũigĩre biacara, tondũ nĩarĩkia cukuru. Ndinanyita kĩoneki ũrĩa woigaga ndekwenda kuga kĩoneki gĩake nĩ ũcio rĩu mũkui mũirĩtu wakwa cousin yake. Na rĩu kĩoneki endaga ana kĩoneki kĩgiĩ endaga aige biacara, aige mũirĩtu, wandĩke mũirĩtu wakwa. No akauga atĩrĩ, akĩra mũirĩtu wakwa ndakanjĩre, onake ndekwĩra na kwao, tondũ mũndũ nĩatĩragio kĩroto. Kĩroto. Na rĩu ũyũ atũire kũ mũigi wa biacara? Mũigi wa biacara akoragwo rĩu anga Nairobi. Maima kũu, maima rĩu na Mombatha moka rĩ, after kĩndũ wiki 2 rĩ, akĩmwĩra ningĩ amũtware Naikuru, tondũ Naikuru atĩ nĩkuo aikaraga tene, kũrĩa andĩkĩtwo wĩra Naikuru. Mũirĩtu ũcio cousin ĩyo yake maima Mombatha rĩu ningĩ amũtware ningĩ Naikuru, agĩre indo ciĩ kũu Naikuru, iria igũkuĩka ikuĩke, iria itegũkuĩka rĩ, mendie. Rĩu rĩ, magĩgĩthiĩ. Nĩwona mũirĩtu wakwa rĩu nĩarakinyaga ũrĩa akĩrwo magagĩthiĩ. Mathiĩ Naikuru rĩ, makiuma gũkũ mweri 15, mweri 14, magĩthiĩ Naikuru. Mathiĩ Naikuru rĩ, mathire rĩu makĩrara kũu Naikuru na matiara, kũrĩa mararia mararia kwa mũrata wa mũirĩtu ũyũ cousin yake. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, kũra orĩire ha? Orĩire kĩrĩma kĩa Menengai athiĩte kwĩhũra mathiĩte kwĩhũra mbica. Cousin yake makĩmoya, cousin yake he mwanake marĩ nake, moaine na kũu, magĩkorwo marĩ atatũ. Magĩthiĩ. Magĩthiĩ kwĩhũra mbica kĩrĩma kĩa Menengai. Rĩu mathiĩ kwĩhũra mbica nĩ gũtuĩkaga nĩ agire. Na niĩ nĩndacokire rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ ndiahotire gũthiĩ tondũ ndaigaga nĩ nyamũ yamũrĩire, rĩu koguo ngĩigua njũrĩtwo nĩ hinya ndiahotire gũkinya kũndũ kũu. Rĩu ndathire thikũ ya gatatũ. Ora ngĩtira ya gatatũ rĩu ndathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu after mũthenya ndiathire tondũ ngĩthiĩ ta mũthenya ũyũ ũngĩ. Na ngĩthiĩ ngĩona kĩrĩma kĩu na ngĩona rĩu harĩa ũrĩire. Na tũgĩthiĩ na thigari na igĩturaki. No twa mairu 7, mairu 10 ĩgĩtĩmĩra Bahati. Thimũ yake ĩigaga mwaki mathaa 3. No hĩndĩ ĩyo yarĩ thikũ 5 ĩrĩraga no ndĩroywo thikũ 5. Rĩu nĩ wa imagine mathigari cianjia gũturaki rĩ, makiuga atĩ thimũ yake tondũ nĩ ya raini 2 rĩ, atĩ matirahota kũnyita wega nĩ mwena ũrĩkũ arĩ tondũ atiranyita mwena ũmwe kanitha na gũkũ na gũkũ na gũkũ ũguo. Rĩu nĩguo maigire atĩ njeterere. Ngĩthiĩ gwa gũkũ kwa CID Naikuru ngĩrwo atĩ gwĩ kanyamũ keho kaimaga Huduma Center gũkũ Nairobi, nĩko gekoneka ngũhũrĩrwo thimũ njĩtwo, nĩgetha geke atĩa, nĩgetha kamwethe rĩu harĩa thimũ ĩrĩ nĩguo ngĩkiuge kũrĩa mũndũ ũcio akĩrĩ. Rĩu niĩ ndoka na gũkũ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thikũ ya 7. Ngĩikara thikũ ya 8 ya 9, ya 10 gũgĩũka riboti atĩ nĩoneka e mũrage. Atuĩka nĩoneka e mũrage rĩ, niĩ ndiahotire gũthiĩ ningĩ mũthenya ũcio kuona gũkonifirm mwĩrĩ ũcio, ndiahotire niĩ gũthiĩ. Erirwo oneka kũ? Atĩ oneka kũu kĩrĩma kĩu kĩa Menengai. Aya, tũrũge rĩu ihenya tũthiĩ. Mũndũ rĩ, nĩ gwacokire gũkorwo nĩ ũhoro wa ma? Niĩ arehwo mocarĩ rĩ, niĩ twathiĩ kũmuona rĩ, niĩ ngĩona tiwe. Tiwe? Ĩĩ, niĩ ngĩona tiwe. Nĩ ũndũ nĩ mwana waku. Niĩ ona ngĩingĩra mocarĩ ndarĩ nyitanĩirwo, no hĩndĩ ya kũingĩra kũu ndaimire, ndaingire ngĩigua rĩu biũ nĩ mwana tiwe, ngĩona tiwe tondũ ngĩona nĩ mwana waku. Alright, na mbica wĩ nayo hau ũguo. Ĩĩ, ndĩ nayo haha. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Jane wa Gĩkũyũ Mũbea, ũrĩa wakoretwo arĩkia university, na athomagĩra gũkũ University of Nairobi. Na rĩu akĩrĩkia rĩ, o ũrĩa mũndũ akĩambaga kwamba gũkĩrĩa mũri nĩguo wĩra ũkĩoneke, ngwĩciria magĩkĩonana na sister yake. Cousin yake. Na cousin yake. Kumanagia na hĩndĩ ĩyo ndacokire, we ũratwĩrorera ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, Jane wa Gĩkũyũ Mũbea nĩ ũrĩ wamuona? Na mbica ĩyo nĩyo thĩinĩ wa Facebook tũrekĩra na njenga, ndiũĩ kana nĩ tũgũkorwo. Anyway, No nyende ũtwĩkĩrĩre TV nĩ Kameme TV. Ũyũ nĩ rũgano rwa kĩeha, we onawe ũrĩ o mũciari na nĩ njũĩ wĩna ciana. Nĩ rũgano rwa kĩeha. Jane wa Gĩkũyũ wĩkũ? No wangĩkorwo nĩ ũmuonete rĩ, please aranĩria na ithuĩ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Mũtumia ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũnene wa gũthomithia mwana, just imagine. O rĩrĩ wathomithia mwana rĩ, ũyũ nake rĩu ũyũ nake ngoma nake nĩ agĩũka no nĩ mũhote. Nyina wa Wagĩkũyũ, ndĩrenda warĩrie Wagĩkũyũ na mũndũ ũrĩa angĩkorwo amũĩ. Ĩĩ. Arĩria Wagĩkũyũ. Nĩguo. Mwarĩrie. We mwana wakwa Jane wa Gĩkũyũ, harĩa ũngĩkorwo rĩ, Jane wa Gĩkũyũ mwana wakwa ndakwendete, ningĩkũhoya tu ũnjokerere tu, ndĩ mami wanyu na nĩngwendete inene nginya ndarwaria gũteng'era thakame nĩ gũgwĩciria, harĩa ũrĩ tu ũcoke mũciĩ. Angĩkorwo he kaũndũ gakũrakarĩtie nĩngũrekeire, nĩngwendete biũ ona ciana cianyu itũraga na maithori. Ona kinya mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũnini kairĩtu gaka kareka ĩiti mũthoni arahoyaga Ngai akaiga atĩ Ngai ndakareke weke ĩiti atakuonete. Ndagũthaitha tu harĩa ũrĩ tu wĩyumĩrie wonekane, wonekane gũkũ Akameme na Ngai wa muoyo akũrathime. Ngai anyonekanire. Atĩrĩrĩ, cousin ĩno yake rĩ, nĩ arĩ orio kũrĩa mwana rĩ? Ndoigaga atĩ mathiĩ nake kwĩhũra mbica na kwanja orie thaa 11 na ndagĩka 28 cia mũthenya. Aigaga atĩ mathiĩ kũhũra mbica. Mũirĩtu ũyũ nyambe njũrie kĩũria ũyũ ũramũtwara Mombatha akĩmũcokagia na Naikuru rĩ, akĩmwĩra nĩ aramwethera wĩra rĩ, nĩ arĩ anyitwo ambe orio ciũria? Nĩ anyitĩtwo na anyitwo rĩ agĩcoka akĩrekio. Tondũ rĩu niĩ ndathiĩ rĩ, nĩũĩ niĩ ndiamenyaga no kĩ rĩu niĩ ndathiĩ ndagĩũka heru rĩngĩ hatikĩrĩ tondũ niĩ ndiakĩũĩ ũru wakĩrĩ ho. Rĩu ndiacokaga kũmenya nĩ atĩa. Rĩu itakĩmenya kana he njakĩrwo kũu kwĩ Maathai kwĩ Mũirĩtu Rukwa. ũcio rĩ, ũrĩmũrehe gũkũ. Twĩ hamwe, etagwo atĩa? Etagwo Jane wa Mũhu. Jane wa Mũhu, no nyende kũigua tũigue rũgano rwaku. Okorwo ndũrĩ ũndũ ndũrĩ ũhinga wĩ naguo. Niĩ ndirĩ na ũhinga ndĩ Ti naguo. we Jane wa Mũhu agoka gũkũ. No nyende mũke nake Saturday. Ndikana no atĩkĩre gũka no ahũrĩrwo thimũ na namba yake no njethire. Akorwo ndarĩ na ũhinga oke gũkũ. Sawa sawa. All right. Aya nĩ ũgũthiĩ mwena ũcio ũngĩ mwaranĩrie na Nũngari. Okay. Nĩ gũkwĩrora tũgwĩka. Rĩu rĩ inyuĩ mũrona atĩa? Githĩ tiguo? Mbica nĩ ngwenda ĩharũrũke. Aya nĩ ũkuma rĩu thaa ici nyina wa wa Gĩkũyũ. Nĩ Mary. Rĩu rĩ niĩ ũguo nĩguo ndona kũhana. We ũrona atĩa we ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera? Niĩ ndĩrona mũirĩtu ũyũ mathiaga nake o magathiĩ nake anga kũ, magathiĩ nake Mombatha anga nakũ. Ũyũ ũroiga iroto ciake anga itigeke atĩa? Anga itikamenyeke. Ai, hau hena kaũndũ. Mbica nĩ ĩgũgĩũka. All right. Na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũheana ing'otore njega, ndĩrenda kũnengerwo andũ acio angĩ na nĩ njũĩ mbica nĩ ĩgũka, ĩndĩ tiguo? Thiĩ ũndehere andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere. Mbica nĩ ĩgũka, we horera oro ũguo. Mũndũ angĩũra atĩa njano? Ona karũgano kau ga kĩrĩma rĩ, niĩ ndirakagũra. Mũirĩtu ũrĩa tũretha nĩwe ũcio wĩ thĩinĩ wa TV. Mũndũ ũgwĩtwo wa Gĩkũyũ, Jane wa Gĩkũyũ. Karũgano kau niĩ ndirakehoka. Mũndũ ũrakwĩra atĩ ndarenda andũ mamenye wĩra ũrĩa arenda gũkũigĩra rĩ, niĩ ndĩrona ta mũndũ ũyũ amũtwaraga kũndũ gũtarĩ kwega. All right. Aya, ndĩrenda rĩu twambĩrĩrie kũneana ing'otore na rĩu tũkĩneana ing'otore thaa ici nyambe ndĩe mũri. Okay. Nderwo nyambe tweterere tũmenye nĩ tũhe andũ chance maigana ũna. Bas. No mbere ĩyo ndĩrenda kwamba gũgũtindĩka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa How Low. Ũririkane ũngĩgũra bid ĩmwe nĩ ũraheo another free bid. Koguo ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa How Low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku. Rĩu harĩa ũmenye twĩna Probox 2015. Paybill number nĩ 777892 account name andĩka kiugo ka ũcoke wĩkĩre bid yaku. Amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? All right. Kaũndũ kau niĩ ndinona hena kaũndũ kega no ngari koguo mũtumia ũcio nĩ ndoiga makarehe cousin ĩyo yake oigaga atĩ atĩ cousin yake orĩire kĩrĩma-inĩ gĩtĩ kĩa Mĩnĩ Ngai akĩũra hau mũndũ mũgima Rĩu koguo nĩ tũkwenda na tũrĩ ona maũndũ maigana ũna tũkoretwo tũgĩtuĩria ma kesi ĩngĩ na ĩngĩ, na mau nĩ tũkaria next Saturday. Haya, no in the meantime ndĩrenda twarie na mwanake wĩ haha umĩte o kũrĩa Embu, tondũ he kaũndũ atanjĩrire, ndĩrenda twambe tũndũ tũigana ũna nĩguo tũbangane. No mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ haya, ndaigua kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Zimmerman, ndũnanjĩra nĩ ha, atĩ he nyũmba ĩroigwo nĩ mũtumia Ambu na nĩ ĩhingĩtwo. Nyandĩkĩra, we wanyandĩkĩra message ũnjĩre nĩ ha. Alright. No mbere ĩyo nyambe ngũririkanie, rĩu ngĩcoka tũkĩrĩkia na mwanake ũyũ, ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore. Paybill number nĩyo 60 55 66, 60 55 66, account name Kameme, amount ĩkĩra 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Ĩndĩroka gũkũnengera ing'otore thĩinĩ wa paybill number 60 55 66, account name andĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra 100. Ndĩrenda mũtũrĩre waku ũcenjie na January, nyenda ũgaikara wĩna wĩtĩkio. This is something that can change your life. 60 55 66, account name Kameme. Aya, amount wĩkĩra 100. Rĩu ndakũhe ndagĩka 5 tũkĩrĩkia na mũrũ wa ithe witũ, rĩu nyambĩrĩrie kũhe andũ ing'otore katiguo. Charo, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega, my brother? Ĩĩ, nĩ mwega. Ĩ ũhoro waku? Koti tuge nĩ mwega tu, no ndirathirwo nĩ mwĩrĩ. Ĩ no he maũndũ maratũma tũigue maũndũ maku matiroka wega. Aya, Charo, reke tũthiĩ mwena ũrĩa wĩ mwanake ũrĩa. Ĩ rĩu rĩ na kamera ĩno yake, I mean, microphone ĩno, nĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie rĩu ha marĩtwa maku. Nĩ ngwenda ũndirikanie wĩtagwo ũ? Peter Karani. Peter Karani. Peter Karani, nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe na rũgano rwaku rũkĩni disturb mũno, na ũhoro waku ũgĩtũma andũ ona maita maithori. Na nĩ andũ aingĩ mũno bamakire nĩ thutha ũyũ. Tondũ ona kũrĩa Embu nĩ aingĩ mũno bambonire na barigwo nĩ atĩa na moneke tũtiũĩ maũndũ mau. No kumbe ruo rũkũrĩagĩra thĩinĩ. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩu ĩ, nĩ aingĩ mũno mbĩrĩte maũndũ makwa, ũkona mũndũ ũcio nĩ gũcambia njambagia. Ũkona mũndũ ũcio atirĩ na bata wa gũndeithia. No mũcene naguo. Nĩ mũcene, mũcene, mũcene. Kitu ingine unaambia mtu sinda yako. Agathiĩ kũgũcambia. Mũndũ ũcio kinya mũkwĩ ndũgũ nake akamba kũiga kando. Tondũ nĩ aigua atĩ we ndũrĩ andũ anyu. Ĩĩ, we. Tamba ũnjĩre atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Karani, waciarĩirwo mwena ũrĩkũ? Wa gũciarwo gwakwa rĩ, ndiciwa ndingĩkwĩra nĩkũ. Haya, wekorire kũ? Nekorire Tharaka-Nithi. Tharaka-Nithi? Ĩĩ. Kwa baba wanyu? Ĩĩ, tuge rĩu nĩ baba ingĩ nĩ ũndũ ndakũrĩire. Ndĩrenda tũthiĩ o ũrĩa twathiĩte last Saturday, tondũ nĩ njũĩ wĩna machungu, na machungu macio rĩ, wambe ũrekererie hanini, tondũ nĩ njũĩ nĩguo rĩu wamba wakire ndakũria ma baba wanyu ũkoiga ndũramenya, no ũcio nĩ baba, nĩ baba. Reke tuge. Ĩĩ, nĩ baba, nĩ baba. Tuge nĩ baba wanyu. Eh. Eho e muoyo? Ũyũ ona gũkũ? Aca. Nyakuire. Alright, no rĩu rĩ, wekorire Tharaka Nithi. Ĩĩ. Rĩu rũgano rwa mamu wanyu ũiguaga gwathire atĩa, kana mwatiganire nake rĩ? Gũtigana na mami rĩ, ĩĩ, Kana wekorire, nĩ wekorire nĩ ithuĩ ũrĩ wona mamu wanyu? twekorire gwĩ tiribu ya mbere akuĩte ciothe, akuĩte ciana ciake ciothe, athiĩ nacio Nyĩrĩ. Na kũndũ kũu nĩ mbonaga kũrĩa kũhana, lakini ndingĩkwĩra njĩra nĩ ĩrĩkũ. No nĩ mwathiĩte rĩa mbere akĩũra? Twathiĩte kũu tũkĩũra. We wĩ wa kaigana? Wa kerĩ. Wa kerĩ. Kuma gĩ sister nĩ niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, mũgĩgĩthiĩ, mũgĩcoka rĩu ningĩ rĩ, mũgĩco Rĩrĩa twathire kũrĩa rĩ, kwarĩire mbara mũno, gwatwara ciana kũ ũguo ũguo. Rĩu acoka rĩngĩ, acoka na Na Tharaka Nithi? Ĩĩ. Rĩu gũcoka tiribu ya kerĩ rĩu yathire na sister, rĩu atũtiga twĩ toro. We Na gaka kanini. Na gaka kanini, gaka kanini gakoragwo kũ? Gakoragwo kũu. Tondũ nĩ ge kũu. Gũkũ Tharaka Nithi. Ĩĩ, lakini nĩwe ararĩ NUS. Lakini nĩ mũcoku mũciĩ rĩu, nĩ mũrĩku cukuru. Rĩu koguo mwacoka rĩa kerĩ mũtiacokire kuonana rĩngĩ? Ũgacokire na gũkũ. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Gũcomoka rĩu acomokire na sister. Na rĩu ũhoro ũcio ũgĩthira. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Mũtionanire rĩngĩ. Rĩu mũgĩgĩtigĩrwo baba wanyu. Baba wanyu nĩ gũcoka ahikanie? Na rĩu rĩ, rĩu rĩ acokire gũkũ rĩ, mũcee arutaga wĩra Mombatha. Na rĩrĩa acokire gũkũ, mũcee no okire Bacira, acoka Mombatha rĩngĩ. Rĩu ũngĩ akĩinũka rĩ, mũcee atarĩ kuo. My dad. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, rĩu koguo mwatigirwo moko-inĩ ma baba wanyu Tharaka Nithi nĩkuo gwake? Ĩĩ, twatigirwo moko-inĩ. Lakini gũtũtiga rĩ, mũcee nangĩte araihu na mũciari. Atũtigire toro kũu. Aũra. Rĩu ona arĩa magĩkamenya rĩ, bamenyire arĩ percent ũkiwa menya. Ona ti kũu ndĩroria. Ndoria rĩu mĩaka ĩyo. Ĩĩ, mĩaka yothe atigwo tha cwa cũcũ. Mũkoretwo gwa cũcũ wanyu. Baba wanyu egũcoka kweri? 205. 205. Rĩu haya nĩ akua. Na mamu wanyu ndarĩ kuo. Nũ ũgũcoka amũingate kũu? Nĩ mwaingatirwo kana we nĩ waingatirwo? Kũingatwo rĩrĩ, nĩcio kwĩna maũndũ mamwe ũngĩona makĩtendeka ũkona nĩ kũingatwo ũraingatwo. Tondũ haha cukuru rĩ, haha cukuru ũtuĩka tweragwo twĩ cukuru tũtikaingatwo. Lakini tũrengatwo. Na mũno ũrĩa tũingata nĩ my uncle. Kũ? Cukuru. Karĩ mwarimũ? Ĩĩ, arĩ head teacher. Ningĩ ũgatũingataga. Na atũingata ĩ, ndũkona 100% gũtirĩ mũndũ aratũthomithia. Gũtirĩ mũndũ ũracugurĩka. Hatirĩ thĩna, tũrũge tũke. Haya, tũgoka rĩu nĩ wagĩũkire na gũkũ Embu. Embu he kaũndũ rĩu ũgakĩgĩa mũndũ, ũgagĩciria nĩ ngũkĩgĩa mũndũ. Mũndũ ningĩ atĩ wamũhe rũgano gwake akona ai ndegũikarania na mũndũ ũyũ. Ĩĩ, ona maica makwa rĩ, nĩ maritũ. Mbura ciathiera nginya rĩ, nginya nake akamongerera kĩronda. Nginya nake akamongerera. Nyina? Ĩĩ. Akamonia hau rĩ. Nĩ gũte. Ndĩrona kwĩna maumithio. Rĩu koguo we ũgagĩikara ũguo. Twagweterera mwathani. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karani rĩ, maũndũ makoraga arũme na makoraga andũ, matikoraga nyamũ. Rĩu rĩ, no nyende kwaranĩria na rĩu ũrĩa watigirwo nĩ Kayua brother gaka gatigirwo gũkũ. Ũyũ ũrarĩ nĩ wa yes. All right. Tũrĩkĩmenya nĩ atĩa. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda twĩke, ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa Mr. Karani. Niĩ nĩ njũĩ ndĩna ũma nĩ tũkona kĩ? Ndĩrenda kunĩka iniũrũ rĩaku wega. Tũkona mũciari waku. Mũciari waku anjĩrire etagwo Agnes. Agnes Nyawĩra. Nyawĩra. No rĩu ona rĩu ndũngĩmenya nĩ nyĩrĩ mwena ũrĩkũ. Ndingĩmenya. Ndũngĩmenya. No ngoro yaku yendaga wonane na mũciari waku na mamu wanyu na muonane na andũ anyu. At least ũgĩe na identity. Nĩ tiguo? Na wĩtĩkĩtie maũndũ maya magũtindĩkaga ũguo nĩ Nĩ megũthira? makũthira. Tondũ kĩronda kĩa ngoragwo nakĩo rĩ, nĩ kĩnene ngoro yakwa. Kĩronda kĩrĩ oho kĩnene biũ. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu tũrarũkaga mwaka. Ũrona arata akwa othe bathire gĩcagi. Nĩ ndatigirwo ta ũgathiĩ kũ? Gũtirĩ thi gĩcagi. Mũndũ ũcio ũkĩmũcokia atĩa? Ndĩna tigiti, mũndũ ũcio akũhe tigiti arakona taũni. Ũrarĩire mbia ciakwa cia tũ. Oh, tondũ areciria we wamwĩra nĩ tigiti ũtarĩ, agakũhe. Ningĩ ũrĩ o taũni. No ti kwenda, ndaramenya. Atiramenya. Na mũndũ ũtirenda kũmũhe thĩna ciaku. Okay. Rora kamera ĩno. Tũgatigĩrĩra nĩ twarĩkia wĩra ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Karani. Nona ĩno njĩra. Ĩno Ĩĩ, ndona. ĩno. Ndĩrenda twarĩrie. Sister yaku no ũririkane marĩtwa make ũcio? Etagwo Caroline Wambui. Caroline Wambui. Ndĩrenda warĩrie Wambui na warĩrie mamu wanyu. At least tuone kũndũ ũrĩinũkaga. Niĩ nĩ njũĩ mweri wena. Nona thigũkũ ya mweri wena? Easter. Nĩ ũkainũka thigũkũ, thigũkũ gũtirĩ thigũkũ ĩngĩ ũkarĩra taũni. Ĩĩ, uga amen. Amen. Aya. Marĩrie. My mom, arĩa ũrĩ, nĩ niĩ mwana waku wa kerĩ ũrĩa watigire Mĩrũ, kũrĩa waikĩte. Na niĩ ndirĩ na mahĩtia marĩa ndakũhĩtĩirie. Nĩ thĩna yaumĩrire we wathiĩ. Na niĩ nĩndĩrakũhoya tu ũigue pole ciakwa harĩa ndĩ. Niĩ kwĩna maũndũ maingĩ maingĩ mũno ndarahĩtũkĩra. Andũ andũ magĩthiĩ gĩcagi niĩ ndirathiĩ gĩcagi niĩ ndĩ taũni. Kĩbarũa kĩo nĩ ndarona lakini ile baraka ya unaona mtu akipata kazi ile baraka ya mzazi anaambia ũkarigwo mbia ithiaga kũ tondũ nĩũrona mbia 100% ũtiramenya ũrĩa ũrathiĩ tondũ ĩra ile baraka uko nayo ana ka mũndũ wa gũkwatha ũrĩa ũngĩikara maica maku ũtirĩ nake. Arata arĩa ndĩ nako arĩa aingĩ nĩ andũ a njoi ndikaranagia nao njikaraga nyũmba ũguo ngĩkũthũkanagĩria ngĩũragia ũgũkoragwo ha ngĩũragia we wandĩrie ũguo ndakwĩhĩtĩrie nakĩ. Nimekuomba pole zangu tu please mahali uko ukuje. Alright. Mam wa mũndũ gwĩtwo Karani Agnes Nyawĩra, please coka mũciĩ muonane na mwanake ũyũ. Karani, ndũgathiĩ tũtaranĩirie, reke wambe ũtwarwo nĩ Njenga hena ũngari, no ndũgathiĩ tũtaranĩirie. Sawa. Na ingĩenda twaranĩrie. Alright, nĩ sawa. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday. Njenga ndutĩra mũndũ ũyũ nĩguo tuoye acio angĩ tondũ mathaa maitũ ti mega, na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ngũkwĩrĩte atĩ mbeca nĩ ngwambĩrĩria kũheana, reke rĩu nyambĩrĩrie gũciheana. Rĩu ndĩrenda we ũrore thimũ yaku kana nĩyo ĩgũkĩrĩra. Alright. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Millicent Wangui Macharia, Millicent Wangui Macharia. Aya, Millicent Wangui Macharia. Millicent kana nĩ akwamire kana nĩ Millicent Wangui wa Macharia. Millicent Wangui Macharia. Millicent Wangui Macharia. Hello, Millicent Wangui wa Macharia. ũyũ niĩ. Haya, nake ũrahũra thimũ ĩno rĩ etagwo Manyari. Manyari, he. Nĩ nĩ ndĩrĩiguĩte handũ. Wewe nĩ ũrathikĩrĩria njanjo? Ĩĩ, nĩ ndĩmĩthikagĩrĩria. Aya, rĩu rĩ Millicent, he handũ ũgwĩkĩrĩte mbia we? Ĩĩ. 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 Ũgwĩkĩrĩte pay bill ĩrĩkũ? 605 566. All right. Ũgwĩkĩrĩte maita maigana? Maita merĩ. Na ko ũtaramaka? Ngũhũrĩre, nĩ ũramenya ndĩrenda gũkwĩra? Anyway, ngwendaga gũkwĩra happy new year. Kũhahũka. Nĩ ndĩraigua kũhahũka. Na ngarigwo thimũ ĩyo ya kameme ĩrenda kuga atĩa. Thimũ ĩyo ya kameme ndienda gũkũhe maũndũ maingĩ. Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Kaĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi. Koguo ndĩrendaga kũgũra tũgombe. Tũgombe. Rĩu rĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ, thimũ yaku no ũhote kũrora o tũkĩaragia? No hote kũrora. Rĩu rĩ, ona ũkĩroraga ndĩrenda gũkwĩra he mbeca rĩu thaa ici ciraingĩra, cikũingĩra 150 na icio ingĩ cirũmĩrĩrie 150. No nyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Rĩu rĩu wĩbange, ndĩrenda ũrore na ihenya. Njenga andũ akwa mekũ? Hello. Hello. Nĩ ndaciona ma. Cia mbere cigana? 150. Na rĩa kerĩ 150. Na rĩa kerĩ 150. Ngai. He Ngai woi, mũrathimwo ma. Rĩu we rĩ, niĩ ndĩrenda wambĩrĩrie ng'ombe. Ng'ombe ũkaiga kũ? Ngoragwo ndĩ wa Ngigĩ. Koguo nĩndĩranjĩtie gwaka njetereire Ngai akĩndathima rĩ. Nyone kana nĩ ngũgũra tũgombe ta tũna ũguo twa iria. Aya, rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ, niĩ nĩ ndĩũka wa Ngigĩ nyone. Githĩ tiguo? Ĩĩ nĩguo. Congratulations. Thengiũ mũno. Aya, nĩ ũrĩ andũ, nĩ ũrĩ mũthee? Ĩĩ nĩ ndĩ mũndũ. Nĩ ũkũmwĩra? Nĩ ngũmwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkũmũikia kanyamũ? Ĩĩ no ndĩmũikie kanyamũ, ndingĩrega, ndingĩmũnũha. All right. Aya, ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ, ing'otore ciake nĩ monana nacio. Aya, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũngĩ. Mwarĩ wa ithe witũ nake egwĩtwo Anastasia Wahĩto na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kimani na mũndũ ũgwĩtwo Brian Thu, o mũndũ ciringi 400,400. Aya, rĩu 300. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa tũgwĩka, niĩ ndĩrenda we wĩbange ngũtige na Mpesa paybill number 605566. Ndĩrenda andũ aya matigarĩtie atandatũ ũkorwo we nĩwe among them. 60 55 66, account name Kameme. All right, twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ. Oh, mũrĩ ega? Tũrĩ ega. Ũhoro wanyu? Tirĩ na ũru. Ĩni, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai Ngai nĩ nĩ mwega. mwega. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwena ũyũ ndĩrenda kwaria na inyuĩ ndũgamĩte tondũ he ũmwe itarona mwena ũyũ. Njenga nyamũ nĩ njega. Wĩ mwega the? Ndĩ mwega biũ. Wĩtagwo atĩa? Jane wa Irimũ. Jane wa Irimũ. Umĩte kũ? Gĩthũrai. Gĩthũrai gĩkĩ gĩa 44 kana gĩa 45? 45. Oh, nĩ Zimmerman, ndaigua atĩ he mũtumia ũroigĩra mbu nyũmba. Ah, nĩ message ndona, no Gĩthũrai nĩ njemanagio na maũndũ maingĩ mũno, ndũmagĩrwo nĩ andũ, no nĩ itũra rĩega na nĩ itũra inene. Rĩu rĩ, ũyũ nake no harĩ we? Ũyũ nĩ my sister. Ĩĩ. All right. My sister, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Agnes Nyawĩra. Ĩĩ, kuma itũra rĩrĩkũ? Kuma itũra rĩa Ngorano. Ngorano. Ngorano nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Nyĩrĩ Mathĩra. Mwena wa Nyĩrĩ Mathĩra. Ĩĩ. Ah, nĩ njũkangĩte Nyĩrĩ thau hĩndĩ ndokĩte ya Karatina, ngĩcoka ningĩ ngĩthiĩ na kũrĩa ũguo njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ State Lodge ũguo. Ĩ, tũgĩthiĩ nayo ũguo. Ah, Nyĩrĩ Nyĩrĩ nĩ njũkiĩ Katetũ. Nyĩrĩ nĩ ndĩkũĩ. Rĩu kwanyu nĩ Ngorano? Ĩĩ. Rĩu rĩ, wĩ wa ciana cigana? Ndĩ wa ciana ithatũ. Haya, wa mbere? Wa mbere etagwo Carolina Wangũ. Carolina Wangũ. Ĩĩ. Carolina Wangũ. Wangũ. Ũcio ũngĩ nake? Peter Ndira, Peter Rwanda. Peter Rwanda. Ĩĩ. Peter Rwanda. Ĩĩ. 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 Ũcio ũngĩ nake? Patrick Ndirango. Patrick Ndirango. Ĩĩ, nĩko kanini. Nĩko kanini. Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ, aya wamagĩrĩirio kũu Nyĩrĩ? Karo ndathiĩte nake. Ona Peter ndamũgĩrĩirio Nyĩrĩ, no rĩrĩa twendanire na ithe rĩ, akĩnjĩra ndue mwana ithe. Ĩĩ, tũkĩmũtua Rwanda. Ĩĩ. Ti Rwanda? Ĩĩ, tũkĩmũtua rĩu ithe wa mwanake. Oh, ithe wa mwanake. Ĩĩ, tondũ arutaga wĩra na gwitũ. Ĩĩ. Okay, kwao kwarĩ kũ? Kwao kwarĩ Mĩrũ. Ĩĩ, ĩrĩa ya Tharaka. Ĩrĩa ya Tharaka Nithi. Ĩĩ. Rĩu mũgũcoka rĩu mũkĩhĩtanĩria kũ rĩu ningĩ? Rĩu twacokire, rĩu twagĩa bita rĩ, nĩ atũmĩire andũ ao marũa, akĩmera ithe nĩ aciarwo. Mũrũ wa nyina wĩtagwo Timothy rĩ, nĩ okire na akĩona mwana na agĩthiĩ akĩra ithe nĩ mũciare. Tũgĩcoka na ithuĩ tũgĩikara, tũkĩhũra rũgendo, tũgĩthiĩ nginya Mĩrũ. Akĩnjĩra ndathiĩ Mĩrũ rĩ, ũrĩa ndĩkora kũhana rĩ, njĩtĩkĩre guo. Ngĩmũria nĩkĩ. Akĩnjĩra niĩ rĩ, niĩ nĩ kũingatwo ndaingatĩtwo gwitũ, tondũ baba anjĩraga ndirĩ wako kũu, tondũ nyina ahikĩte akaga mwana, agathiĩ oro ũguo akona mũthuri ũngĩ. Kĩmathi rĩu agaciarwo arĩ wa mbere, na rĩu nyina akahingũka. Rĩu rĩrĩa agĩikarire rĩ, Kĩmathi nĩ maikara ũguo rĩu magaikania na ithe igũrũ, mwana agĩkũra. Rĩrĩa mwana akũrire rĩ, nĩ athire gũcaria wĩra. Ũguo acarĩtie wĩra rĩ, nĩguo macemanĩtie na nyawĩra. Nyawĩra rĩu we? Nyawĩra niĩ. Rĩu tũgĩkĩendana, tũgĩkĩendana, tũgĩkĩendana. Rĩrĩa twendanire rĩ, nĩ ndagĩire nda ya bita. Ngĩmwĩra na niĩ tondũ gwitũ nĩ ndaheirwo mũkana ndikanagĩe mwana ũngĩ rĩ, rĩu ngwĩka atĩa na ndĩna nda yaku? Akĩnjĩra ndũkamake, nda ndũkũruta. Na niĩ ngĩkĩũmĩrĩria. Niĩ rĩ ngĩthiĩ thibitarĩ Karatina, ngĩgĩa bita. Ndamũgĩa rĩ, nĩrĩo okire mamu, tondũ nĩwe ndaikaraga nake, maitũ ũrĩa ũnjiarĩte rĩ, nĩrĩo Kĩmathi aingĩrire akiuga mwana ndagetwo rĩtwa rĩa baba mũnjiari, etanio na kũrĩa Mĩrũ mwana. Haya, tũgĩgĩciara Rwanda. Twaciara Rwanda rĩ, githĩ tiro twagĩikarire, tũgĩgĩcoka tũgĩkĩinũka na kwao. Twainũka na kwao rĩ, mũtumia ũmwe akĩnyita akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nyina Karo, nĩ ũrokire, na tondũ ũrokire rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ kũingatwo aingatĩtwo nĩ ithe, tondũ ithe tiwe mũmũciari. O rĩu nĩ ndanyita rũgano rũrĩa rĩu nĩ tũracokera rĩu rĩ, kairĩtu kamũndũ gaka getagwo Bita rĩ, rĩu Rwanda nĩwe ithe wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Kĩmathi? Ithe wa mwanake. Na rĩu rĩ, nĩ marĩ rĩtwa rĩngĩ? Ũũ rĩu. Nĩ arĩ na rĩtwa rĩngĩ? Okay. Acha. Icio nĩ tũrekia. Niĩ ndamwĩtaga Peter Rwanda. Icio nĩ tũgũkĩaria rĩu rĩ. My sister wa kũrĩa Gĩthũrai, rĩu ũguo nĩguo ũgĩikaire, na nĩ njũĩ nĩ rĩu reke nĩ ũndũ wa rũgano rũu, tondũ mathaa maitũ matirĩ ho rĩ, nĩ mwagĩthire ũguo mũgĩkĩhĩtania ũrĩa andũ makĩhĩtanagia. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ harĩ mwana watigire kũu? Niĩ nĩ ndatigire ciana igĩrĩ kũu. Ĩĩ, na ndaciĩtigire toro. Waciĩtigire toro? Ngĩona atĩrĩrĩ, ngĩona ndigũita ciana ici, reke ndĩcitige moko-inĩ ma ithe, mwana nĩ akanjaria. Mwana nĩ agagũcaria. Ĩĩ, no ndiamũtigire nĩ kwenda, nĩ thĩna ũrĩa ndarĩ naguo. Ĩĩ. No rĩu na kũrĩa nĩ wagĩcokire ũkĩgĩa twana tũngĩ wakiumagara? Aca. Rĩu ũikaraga kũrĩa kĩrĩa Mathĩra? Rĩu niĩ kũrĩa njikaraga Mathĩra, handũ ngomborete kanyũmba. Ĩĩ. Alright. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũrute kamaski gaku hanini nyambe nguone wega mũndũ nĩ ũthiũ. Ĩĩ. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũmĩria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wekire wega, ndworagire. Nĩ nĩ kũrĩ andũ moragaga ciana? Nĩ moragaga. Kana we mwenyewe akeyũraga hamwe na ciana. Nĩ ndũkuona ti wega. Nĩngwenda ũndehere mũgeni, ageni acio angĩ nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, thĩna nĩ umagwo. Kathigua mũndũ wa Gĩthũrai? Thĩna No gĩkuũ gĩtaumagwo. No gĩkuũ gĩtoimagwo. Na nĩ wonaga mũndũ, ũkamuona mũndũ ta rĩu tawe atĩ ũrakomborete handũ, Ngai agathogothania kĩũndũ. Te Ngai ageka atĩa? Agathogothania kĩũndũ. Ningĩ mũkaigua atĩ ningĩ nĩwe wĩna mũgũnda wa maheka. Ndĩ tiguo? No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, o Ngai ũcio watũmire ũgĩe mwana rĩ, Ngai nĩ wagatũma hĩndĩ ĩmwe mwĩke atĩa? Tũtonge. Mũkĩonana. Rĩu koguo watigire tũhĩ twĩrĩ kana? Ndatigire tũhĩĩ twĩrĩ. Ndatigire ciana igĩrĩ. Alright. Haya. Kamũiria acio angĩ mokĩte, mũndũ gwĩtwo Chano, nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa Super 5 nĩ namba ciaku ithano cia mũnyaka ũracagũra ũgacikĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 299555, account name wandĩke rĩtwa Kameme, ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka harĩa ha amount wĩkĩre kuma ciringi 20 kwambata na igũrũ. Rũciũ ririkane kwĩna jackpot ya 300,000 Kenya shillings. Aya, na oho ngũririkanie atĩ o Alex Jamii Pishori Rice, thank you so much, nĩ ndona message yaku na no wĩyũmĩrĩirie. Aya, rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Probox ya 2015, 2015, nayo ĩno Probox nĩ ya Haolo, na ũndũ ũrĩa ũreka, ũrenda kũingĩra tu na gĩbaũ gĩaku na ciringi ciaku 40 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892, account name wandĩke rĩtwa ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha maũndũ wĩkĩre ciringi 40. Ĩ andũ acio ngwenda gĩtĩ kĩu gĩcoke mwena ũyũ ũngĩ na ake arũgame. Ah, Charo ũyũ nengera nguoni. Nũngari ngwenda woe microphone ĩno na kanyamũ gaka ga cui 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 cui, nĩwe wĩ mwena ũcio. Alright, gũkũ nĩ kwagĩrire na bas niĩ rĩu ndĩrenda rĩu gũgũbanga, ndĩrenda rĩu we wĩbange, tũkiuma we mbeca ciaku ũkorwo wĩ nacio wambĩrĩrie biacara, na paybill number nĩyo 605566, nĩyo 605566, nĩyo ndĩrenda wĩbange nayo. Paybill number nĩyo 605566. Account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100 rĩaku. Andũ ata andũ atandatũ nĩo tũtigĩtie na rĩu nĩo mekwambĩrĩria rĩu kwamũkĩra ing'otore one by one. Ndĩrenda ta makabe biũ Saturday ngĩroka haha ũgakorwo we wĩ mũndũ gacongo. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ Stano rĩ, ndũreke tũthiĩ harĩa tuone andũ aya. Na niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna mwanake mũrata wakwa wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mwanake, nenda wambe ũbarũrũkie kĩ, ũbarũrũkie nyamũ one ũguo. Rĩu rĩ, ngwĩrire thigũkũ ya mweri wena no gũgaikara taũni? Aca. Hmm? Aca. Mm. Nĩugire mbona kũndũ kũingĩ. Nĩguo kwenda. Aya, thengio njega. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Nĩ wethaga mamu wanyu? Mũno. Hmm? Ũngĩkamuona ũkaigua atĩa? O kũigua wega tu. Hmm? O kũiganĩra. Nĩ ũgakena. Na kĩrathimo kĩongerereke. Kĩrathimo kĩongerereke. Na rĩngĩ wone rĩngĩ ta tata wanyu, mama wanyu. Mũno. Ũngĩigua wega. Ningĩigua wega mũno nginya ngatunguha gũkĩra hau. Hmm? Nginya ngatunguha gũkĩra hau. Ũngĩtunguha gũkĩra hau. Mm. Mamu wanyu wethaga mamu wanyu etagwo atĩa? Agnes. Mm. Ĩ rĩu rĩngĩ? Nyawĩra. Mm. Okay. Rĩu rĩ, atumia me haha thĩiniĩ rĩ, ũyũ nĩ ũmũĩ? Ũyũ? Nũngarie kaikara, ĩno nĩ ũyũ nĩ ũmũĩ? Aria na microphone. Ũyũ? Mm. Nĩ ũmũĩ na ta Nũngari. O nĩ ũmũĩ ta Nũngari. Okay, koguo ũcio ndagĩkorwo mamu wanyu. Ũcio ndagĩkorwo mamu wanyu, tiguo? Kũringana na mĩaka ĩyo rĩ, tuge atumia ti ũndũ ũmwe na athuri. Atumia nĩ marĩaga bakanyira. Na no ũkorwo kũrĩa athire rĩ, Ngai nĩ amũteithirie andĩkwo nĩ thirikari. Aya, ndĩrenda ũrie, Nũngari ndĩrenda mũtumia ũyũ akuhĩrĩrie. Rĩu rĩ, ta mũrie etagwo atĩa? Ũyũ. Wĩtagwo atĩa? Ũcio nĩwe mamu wanyu, nĩwe ngũgwĩtagĩra. Ũcio nĩwe rĩu ngwĩciria wĩra ũrĩa ũrahete nĩ ndakũrĩkĩria na hatirĩ ona nduru tũragwĩtia. Ũcio nĩwe mamu wanyu. Nĩwe mami. All right. Ngai nĩ mũnene. Guo no anjigue. Ndakonire TV-inĩ ũkĩaria. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, nyina wa mwana no nyende ũke hagi mwana waku tondũ mũtirĩ mwakĩonana nake. Na ũhoro ũcio thank you so much nĩ tondũ wa wĩra ũcio tũrutĩte ta team Janjo. Mwanake ũcio nĩ mwanake wĩna kĩeha kĩingĩ mũno no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makĩonana na mamu wao na matirĩ monana kuma ge kanini. Ũcio nake marũgamanĩte nake hau ũguo nĩ tata wao. Tata wao rĩu koguo we mwanake ndũgũcoka gũikara kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu taũni ndũrĩ gwa kũinũka, andũ magagũthekagĩrĩra, andũ magakũnyũrũragia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Koguo Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo ũguo ithuĩ nĩ twarĩkia tabarĩra ya njanjo. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Rĩu mwanake ũcio nĩ mwanake mũmaku na nĩ mwanake ũtũrĩte na thĩna mũingĩ mũno na akona mangĩonana na mamu wao kĩrathimo no kĩongerereke. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Inyuĩ tũrutĩte wĩra ũyũ na inyuĩ. All right. Over to you mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina.